Gagocokeria ngatho muno ni guthie na mbere na kunyitirira muthigi wa rurire Kameme TV. O hindi twakorwo tukiarĩrĩria horo wigie mabarabara twagia na mugeni ungi. Good morning sir. Horo waku. Turigaine tene ragaro. Muno. Ndatigirire hindi ria twaragio horo wa function area ne ahitukire kana ne function ino ya kiria ya burn victims. Ya burn victim ne yathire wega na nginya ni twaumire ngatheti ne ya PD na magatheti macio mangĩ twaragiriria wa kuhia na ni wega andu makamenyaga ati ona twina mitino eno ingi ya mihuko na maguta tuna mutino munene muno ati maguta macio no matucinire nyumba acid no icine uthio wa mundu na turonire muiretu ungi haha wa kino wacokira gicehura indo cia muthuri wake murata wake na gicino na acid maitho mururu ucio twinake Kenyatta no turang'ang'ana nake Ndio ni mariganagirwo ati ono ndu wi muteti ukoragwo wi ndagitari munene muno no ndiagirwo marang'ang'ana kigucokia kana gucokia uthio wa mundu uyu na onayo ni cokagio transformer etagwo penile reconstruction ni marore video ona niko njega muno ukira ile ya natural abogeithanie kamwira wajetie utuhe maundu mangi erori akamemo ni ngumugeithia kiroko kio muthi especially moimete roiro Kiambu mucie witu ni njitagwo Eric Ragaro kana Ragalo ore ore njita tondu Ragaro niguo njitagwo mwena no Ragalo ni amwe no ri ungi wa mwena wa kuria ruguru thengio muno twina ikonya haha niwe munene wakwa Kiambu na ndirenda he wira Kiambu tondu ni hutire muno Hedo akina Ababu na Mwamba na akina Rachel Shebes one make gwirire tondu matihutaga thiko ici no riu kiuria giria gikoragwo kihokerere muno ni matinda magikate by the way recurrent expenditure riu ri ekasombe twariririe cia maguta bunge ni itanyitwo kugia na giikaro kia mwanya muthenya wa rucio kwaririria ndereti yegie nyongerera ya igoti ria maguta thutha wa president gucokeria bunge ari thutha wa president gukorwo agicokeria bunge ni ari thutha wake kurinyihia kuma gicunje gia 16 hari igana nginyagia 8 hari igana yo ni 8%. No ona kuri oro uguo ri abunge ni monanitie mirugamo etiganite hamwe makiuga ati thirikari ni tete ikinya makirongoreria muhuhu wa kunyihia mahuthiro ma kigina kia muingi kana CDF. Mwaura wa Ndungu niwe wina uhoro uyu na njira ndikiru. I must make a delicate balance between short-term pain and long-term gain. Ikuma president aikiria bunge ndereti ya finance bill thutha wa kugwitha igoti ria maguta kuma gicunji kia 16 nginyagia 8 hari igana undumwe na kwendekithia mitaratara imwe ya thirikari inyihirio mahuthiro abunge amwe ti akenu. Nchi ya Kenya iko na pesa nyingi sana. Hatuhitaji kwenda China ama kwenda kwa wazungu kuomba pesa kwa sababu tunarudisha ukoloni na sisi wenyewe tunafanya kazi. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima serikali yetu wajipange. We are saying that is not so bad. Sindio? So hiyo tukirudi, that one we shall support. But there is one thing that we shall not agree. We will not CDF, we will not be touched. Tutapeana hiyo pesa ingine yote, lakini sio ya CDF na ya GAF. Todo CDF ni pesa cia moi. Mutongoria wa rege bunge-ini ya bũrũri Eden Duale akiuga aria maratabia ciĩgiĩ kũnyihio kĩgĩna gĩa CDF no mũhuhu ũtarĩ na njĩra maratabia. Until the speaker reads his message from the president, until I table the supplementary appropriation estimate from the National Treasury, anything else is hearsay. And there is no cuts on CDF. I want to confirm that. Hari mitaratara iria thirikari ikireire ni hamwe na githomo gitari marihi, utungata wa maternity utari marihi, waki wa reri ya SGR na mabarabara undumwe na kugacirithia utamburukia wa mahinya maya mothe magikuruhanio hari ituge inya cia uthii wa na mbere cia thirikari. A complete abuse of office really. To collect money, buy time to collect money from Kenyans who are suffering. That is the most immoral thing that I would ever imagine. I would not want to be part of that. On Tuesday, as Babu Owino and with my fellow MPs, I believe that we will return the bill back to the president while it is because we want him to cut it to zero. I think the president and the executive should consider other alternatives of collecting revenue, because I know, as he said, we need money for the big four.
and I think I need to be educated. Bunge riu igitanyo kuhagika gikaro kia mwanya wa kiri kiumia turorete gukiriga kana abunge makehanda na miaho yao ya kiuteti warithia wa president kwanirira ona mahuthiro ma bunge ni mekuhutio. Kwa ihinda riri abunge ni 349 na baire irikanite gukorwo iri muhinga kuri uthii wa na mbere ukiringithanio na mahuthiro maria makoretwo makirahira. We have a country to transform, and we must make bold decisions to achieve our vision. Girifotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Turenda kurora na njira ya kinyiriri solution kana options iria abunge menacio. Mundu gwitwaraga aroheka na murado meire ga kunyonia besa uria cirengetwo kana besa iria mutongoria wa bururi augite cikurengwo na nuona hindi ciothe CDF ingehutio bunge no ginya abururuke nigetha besa icio citigakorwo cikihutio. Agikorwo besa citikuma mwena ucio ri besa icio iria ciratuika no nginya cikorwo cikirogotwo ni thirikari ri cigukorwo cikirutwo nako. Tuhurire thimu namba ni kifungu mugwanja inya kifungu 215 kana 6 kana mugwanja kana kifungu mugwanja 35 mugwanja inyanya inyanya mugwanja 6 he undu ndirenda gukuririkania. Undu wa mbere ndirenda gukuririkania ni ati recurrent expenditure ya Kenya ikoragwo 61%. Uguo ni kuga ati gicunje he ciringi 10 iria cirarogotwo ni thirikari na besa ici irarogotwo ni kuma kuri we horo wegie magoti na besa ici ingi turathie tukagira na kuri oguo nja cia gukomba hari ciringi 10 ciringi 6 ithiaga kuri ha mishara kuruga cai kuguraga mahua gwikiraga ngari maguta na maundu macio mangi mothe ciringi ici ingi 3 cia tigara nicio cikoragwo cia development. World Bank na UN na andu ario the organization ici ingi international cikoragwo ciugite ati gutire hindi recurrent expenditure ingikorwo more than 35%. Gutire hindi tungihuthira makiria ya ciringi 3 hari 10 gukoragwo tukiri handu mishara na kuguraga cai na gwikiraga maguta ngari. Undu uyu tukuwika atia kana tukurora naku mwerekera witu twita bururi ni uriku maundu meguthia atia kuma haha guthie na mbere. Tuhurire thimu no twandikire message ni tugukorwo tugicithoma nigetha tukorwo tukiaraniria rucini ruru. Okay, niweka wega no waruta kanyamu gaka kaugite ni ndona abunga mauga CDF ndikahutio na ndirenda kurora haha CDF maraugire ikure ngombe maraugire koro National Government Constituency Development Fund ne kurutwo 5.969 iso ne bilioni 6 bilioni 6 nicio cikurengwo ni hena mahitia ma kurenga kana hena mahitia ma kweheria besa icio kuma gwe CDF agikorwo ni turenda guthondeka mabarabara na gwika maundu maria mangi tondu niyo argument ira rakorwo pedal ni andu a Jubilee kindu ndirenda andu a Jubilee na NASA tondu ni othe manyitanite ungithoma ngatheti ugite MP othe ni manyitanite handshake othe nyitanite ri ne marafight kindu gitagwo gutinio kwa mbia mihuko-ine yao. Ndenda tukona reason imwe na andu othe haha twi haha we na nie na uyu ikonya twi andu mena muicie yao riria mwaisha marituha mucie niki mundu ekaga ni arora kuria mbia ciake ahuthagira nyingi agiko ni uthia out o weekend na family ukamatwara ranjie ukamera ru turiruga kanyumba ciana ni kwambia gwikira mahiga nyumba mauga no nginya turithie but no nginya ukat indu itagwo guthia out agiko huthagira o weekend ngiri 3 kumatwara ranjie ngiri icio 3 igathi kuri ha thitima na mai no anyita na haha niho thina uri na no nginya twitikania atiriri nie ta ndi muteti no nginya he handu hakinyaga ugatiga kwiyenda ukenda bururi mugima tondu tutikahenanie base cia CDF ni ihuthagirwo uru ni kuona kindu Kenya no nituya ati toilet paper ya na uma ngiri 1 toilet paper 1 koguo handu hatute mbia imwe kuria ri igithi kuria kuhurwo mathabu mataiganite ri katutange cut CDF iyo mbia ici twambe to save bilioni 50 kindo onoko twi 61% o toria oiga tondu mathabu matiraingirana pio onoko twi 61% na turasave 50 billion at 50 billion ino no turore kuria tukumikia nigetha maguta macoke the na maundu mangi na ningire tutirasave mbia ici ate tuikare nacio mbia ici turasave nigetha turihe mathire na ni ndaerire Kenyans ate twina thire turihaga o mweri mabururi maya meja na thire witu turiha kindu giguthiete 30 billion kindu 30 per month if I'm not wrong
koguo no nginya twethe mbeca cia kuriha mathire maya na in fact thina twinaguo ti ati maguta mahaicite kana magaikuruka thina twinaguo ni ati tutiarehire thire wa July na wa August na tu September twa kuriha mathire maya tuguthike Zambia andu ameguka moya apetito mambie kuoya bia ciao meguka mekire tax magoti ma andu matenda kuriha ma barabara megukora magakeirwo maindo barabara ma kurihaga umite thika wakinya Juja ukariha toro ya kuingira ki Ruiru ukiingira Nairobi ukariha toro ya kuingira Nairobi nigetha andu amone bia ciao na many countries ta Zambia riu mena toro o kundu Zambia tha ici nginya airport ti yao guko twina Kenya Power Zesco ya Zambia ne amusaina tha ici na no nginya twirane ma na hau niho Kenya matarona na hau niho tuguthie koguo twitikire bia icio cieherio cithie kuri guthie na in fact na tungi cut further niguo wega kweheria kurenga ciringi bilioni 3 kuma kwi CDF tarakita betulende ndumwe one twari horo ni wagweta horo current expenditure na basic development the best economy thini wa thi no me 35% recurrent issues the development. However, recommendations you got the red line economy 70-30. Kudukura kuthukite pio mawono gukorona 70% recurrent expenditure 30% development. Igoni igura we confuse. But what is recommended kawaida ya kiria Kenya we at 61 kwera at least mo give 50-50. Mutrio muno. If you have 50% economic expenditure no macio ma kubururi maria mena economy sina hinya muno economy no ngijogeba kumenya wenda guthie ha all right to bitutikaneria trade ha twina thina umwe tugirwo ni go face as Kenyans we have twina mathire ma kuriha na twina bururu wa guikara na twina development twenda gwika higore ngigwa MP akiuroga makaiga ati mbeca CDF itikahutio kana maundu ma mikarire yake na welfare yake matikahutio ati twethe mbeca kundu kungi kindu kiria ndiuragie ni atiri kundu kuu gwetagwo kundu kungi niku tondu bururi uyu andu ara twathurire aguthie gutua matua mau we ni MPs acio higora mara na president ethe mbeca kundu kungi niku China ici no bari gatiriri to tax kundu kungi matikahutie CDF nikiki kingi mara to tax. They should be telling us na magono ko magyo kana practical solution leaders tutiathulirwo ni andu ati andu twathulirwo ni getha riri turehe solutions tucenjie miturire ya andu tikugirikana na ithuwe timenyonyo ni hoka igatiriri gikombe giki ni gikwehera haha ni getha haha twikiona naho na hatukiona na ndu njuga ati ndukarenge haha etha handu hangi ucio ungi wa gwetha handu hangi no ucio niguo wira ore wahirwo ni raia wa gwetha handu hangi ni getha thie bunge make recommendation giatiriri ni tugwenda go tax kindu ta njohi makiria tawdi atuteithia ni tukwenda go tax thigara makiria tondu itire ndo irateithia ni tukwenda go tax maundu maria tamithako no twira go betting kamari the last recommendation irari at betting reduce ro kuma 35% yoke 15% while we should be talking about kuma twara 50%. No anita ni kwageririe gutwarwo 50% sport pesa makiheria kiria yao makiheria sponsorship yao ya Premier League kiria 2014 bere twa kwite Goroma ya gisaba yero ya kwire Goroma ya nasaba ibaga he ndu president araigire wa fata muno and we must address this I got it mumenye thina ore mwina guo mwita bururi ni thina wa nyunyuothe na ni thina wa gwithondekera I got it ithuothe twathire tugikera na haha tuciugagireria tuciuga ati twathura katiba njeru na bururi no ambia guthie wega but there is a problem. Na Kenya zero tutekirete and you see the beauty of kindu ni riri ndi buge atumirwo gikoneka ati ka kindu giki ni practical ka ti practical tondu murigo ria twaigirie as Kenyans bunge turihaga andu 300 ma kindu twina andu igana nominated bururi uyu twina iti cigana tare Igoti Ria tukiwa Moses Kuria ciuga atiriri ati ndamenya women rep muno no wake tondu we no korwa rugamiria tumia gatundu which I believe is true what I'm simply saying atiriri murigo wothe wa igotie tukwehereria atia no nginya tungicoka bara nginya tuyurie kana katiba no twathurire itiire twathondekire he hingo MPs nio makome ministers no andika batuko tado kiria no ka allowance wa heagwo ka responsibility allowance wongagirirwo riu twina MPs na twina minister urarihwo mono wasoka gakora within a particular department kwina functions igana na koguo ina ni twarie maundu Cararuku wina MP
na wina ma minister minister ucio ri ena giturwa nie ndire ndamenyagia nginya umuthi ri kia wira gani county na tutirauga Ababu na Mwamba specifically no turauga kina Ababu na Mwamba na kina Rachel Sebes na acio angi othe giturwa gitagwo cabinet administrative secretary mundu ucio ri nake ena assistant wake o ministry ni oro yo ri ena PS na secretary wake tondu no nginya andikirwo minute ena PS na kwe ministry cikoragwo na PS makiria yo mwe iyo ti njira imwe ya giturwa kiu ri ti kimwe giria gitumite recurrent expenditure itu ikorwo yongerereikite muno ke twarie maundu mamwe na no nyende kwira a Kenya ati mwaka ungigakinya 2020 kugituika ni turenda gwika referendum tondu 2020 na maundu meri gucenjia kindu gitagwo boundaries ya Kenya, boundaries ya constituency na ward na no nyende boundary gicenjio tucenjie kindu gitagwo constitution ya MPs from 340 kindu to 150 tucenjie tweherie magavana 47 tondu o kabira ina gavana wake which is wrong. Gavana wa Nairobi ikare Nairobi, Kiambu nyitithanio na Kajiado, gutigatuike Kiambu ni county ya Mugikuyu. Why? Murang'a ni ya Mugikuyu, mwaragia Gikuyu nginya mwibunge aikonya handio maragia Kiriku tondu ku everyone is a Gikuyu except two people uria muhindi no mujaru na gearbox akiri Mugikuyu tani aragia Gikuyu. Riu kira ndageri kuga Nandi county ni ya Nandi, Kisumu county Siaya ni ya mera ithuĩ kũu, Siaya nyitithanio na Busia no anyita tuthondeke county 17 nene ta Johannesburg uria ko nene etagwo kwa Zulu Natal province ni nene thiete Pretoria Johannesburg kanyitana nginya Sandton ni nene oguo, Durban kwa Zulu Natal Durban inyitanite oguo, kwa Zulu na Gauteng tukona county nene 17 twaje na hau toima county 17 MP 150 toima MP 150 MCA ni aige muno ne girigire na magana meri me kindu nominated thiguo thie the do the mara reduce gete kia women rep keherio tuite gete geke affirmative action seat guti kindu ta women representative. It is only in Kenya you have such a word. It should be affirmative action. Whether modo girugamirira ado fulani special cases people na matiga kome 47 for what reason? They can even be 10 affirmative action. You look at specific areas. Actually on modo mabiti ku form neto hanya motureta economic blocks katoka the Mount Kenya economic block ikajita county zile sio the Mount Kenya ikajita Laikipia na ki. If, for example, you call that an economic block, you see, we're looking at economies of scale. Or I don't get come out hamwe to hear expenditure guru. Negata to save better enough, siago development, na still siago service malodi. Maya to enamo na comment. You remember at the bottom of geto wale gazeti ha trade. At still to enamo yake giri mirongo etatu. They ni wadirikali ya kuandikana. Which is now an addition to the wage bill. No do gata nuko akiruga milia to horo kwandika mundu mweru ndakadiku. Urende na kugeria atiri buru. No nginya tungicoka twecirie ithuĩ as Kenyans. Katiba ndo twathurire because nene ndirona no nginya tuguthii referendum. Yeah, we are going. No nginya tuguthii referendum twambie riu kwiyuria ciuria icio. Nigetha twandĩkia kwiyuria ciuria icio twambie riu kuthinga marima maya. Ningĩ tucoke tuyurie atiriri. Kuri andu no wira wao ni ati hingũra twacokanire tũbeca tũtũ ni twa project tuna. Mundu ni yoka ni aruma bilioni 10 eika na imeria. Mbeca icio ithiaga ku. Mbeca icio tondu mundu ucio ndanyitagwo tutire twaigua mundu atiruo hetwo seriously kana mbeca icio bilioni 10 mundu angiria astware ku. No nginya hangiga na mechanism cia ati we okono we wanyitekana. Tugie na njira ya kurikava mbeca icio. Tumenye kure wasitwarire na njira iria wasigereirie nega tuhota kurikava mbeca iriku tucicokie because oikohe project ire retwo ni gwikwo undu na milioni 200 na ni ciaiyo project iyo ndirugamaga yethagirwo mbeca ingi cia gwika atia cia gutwara hara tanu ire ni ciaiyo to tingitora twika uguo tutabururi na riwe gatoro president ratwerie mbeca magoti-ini ratwerie mbeca ni arongerie DCI mbeca igugeria gwika ati and I'm glad at least twambitie kugena na confidence no horo wa DCI no horo wa horo wa investigations ire ku na ndenda
ndagwiciria ati police reform na turaigire na ni guteithia ndiciria to uniform to gucenjia twikire ciho cia blue na iratu itaiganaine eli kuguo undu ria wenda bata twagiru ni kuyuria twita bururi ni kuhonokia mbeca ici cirerwo ni Uhuru tugucihonokia atia Henry Rotich ni agirire kuingatwo ndagirire niki ndaruta wira ya kiongo kimwe Henry Rotich ena panel ya economist no tongoretie economist yacio mamuonagia the scale of Kenya haria tukinyete and what is happening araugire no tuthina mbere na gukomba tutire turakinya red corner reke ngwire nino niki twekire negetha twirwo tutikinyete red corner sorry mathire makeria na IMF magicenjia mathabu gwituika riu we are safer we are not safe. Let's be honest with one another. Netotige gukomba. We have to go back to ourselves. Na nigodro igaterere. We have to go back and find where the problem is. One problem nene Kenya otore ikonyoiga ni corruption. Bia nesiragio kire ni iragio ka around 700 to something tuge 800 billion. Ne bia sigana ikaruta wera. Ne billion igana rimwe. Icio ingi cie mihuko-ini andu. That is where the problem is. Hatire handu hangi. In fact ongesave bia icio ciuraga nyingi no tuhote ginya na tucenjie constitution tondo no ginya cenjio. This constitution will not last another 10 years. It will be changed. Tucenjie constitution, then we'll be able to sit and be happy. Undu uria umakagia muno ri ni ati bururi wa America na niguo tukoragwo tukiuga ukoragwo thiete na mbere muno ri ukoragwo na population ya andu milioni 350 andu acio me governor 50 andu acio andu milioni 350 me MPs 437 ithuĩ tũrĩ andu less than 50 million tukoragwo na governor 47 na tukoragwo na MP 416 wongereire nginya senators na kikorogoco icio ciothe makoragwo me 416 turatwarana haha kwa haha na ithuĩ tumarihaga wega gukira uria America marihaga abunge na magavana ao tondu kuria matithia kuria mbia ukoraga andu aria ni mathia ta social work ni ahe handu arutaga wira akiona thina hari uri akiuga thi ateithiririe magwa mathiako macokaga mawira in automatically macokaga kuria marutaga wira. No, Kenya is very different andu mathia gwetha mbia na thina wanjiirie riria bururi wa formirwo nguhe reality hari ri aria makuruhanitie na muthe Jomo Kenyatta matongire muno aria mari mathia mung'ethaniro na tuge mwena wa naguku tutigane na mwena wa mera aria mari mung'ethaniro mwena wa naguku kiria gikuini either makuire mari ahotu kana makiaga mbia biu no anyita makiaga mbia biu. One of the people ni kunguka rumba no anyita Bildad wa Kagia aria maugaga asa no nginya turore migundo ene rathi atia mathire makihuta biu niki hau niho andu amwe magireire mbia amwe monire ujinga kana kwaga education kana githomo kia Africans mahuthire kuona mbia na hau niho andu monire atiriri siasa no nginya ukorwo wina mbia hau niho thina wanjiirie no riu ri tondu ici ni long term mission story horo wacio gucenjia katiba ti undu tugukorwo tutigucenjia katiba rucio kana oke ona next year tutigucenjia katiba tha ici tondu twina thina munene muno ri Maguta riu ndahitukira petrol station ni ndona ni 125 niho tukinyite ukona thirikari iugite hatire mundu ungi mweru igukorwo ikiandikana ni tui thirikari ni ikoragwo ikiandikana ni the biggest employer na ni the biggest spender thaisi ikonyari stop gap measure ya mathina maria twina mo haha thaisi niki ni twambie na maundu maria immediate oko ni maofici mundu ni anyue cai kwamuka mundu anyue cai na mandathi kwamuka horo wa cai wa ofici ni cai eteke horo wa mahua make ofici horo wa mithiire ni tugie na okorwo handu 10 o mundu andikirwo ngari yake ni hage ngari imwe
ege kavani kage drop we haria uri onge haria andu ha muthie ngari kumia tondu ni itonga fulani o mundu ena ngari bus okorwo ni handu turathi we bunge twikirwo vani imwe twiki atia tuthie okorwo ni MPs okorwo handu marathi mekirwo bathi imwe mathie no ti tondu wewe na gitikina ngari rumanire ngari igana rimwe na mwathie function imwe ngwiciria tunjika mundu mau no twambie kurenga maundu na hau ni horo na bunge rarehera thina in fact ndugeciria thina o uri munene ni tondu twaruta igoti riri kuma 16% to 8% toguo tutureka nigetha twethe mbeca ni turaiga ni tukuhutia foreign travel ni turaiga tukuhutia local travel ni turaiga micemanio ikagirwo Nairobi igacoka gwikirwo White Sands Mombasa ni turaiga workshop itigocoka guthie na Sipai cioke Nairobi kana ku bunge riu hiko wahutia hau niho bara wereka atia irokira actually ni marona because uhuru raigire atiriri we need to be very honest with ourselves tukorwo twambie kwaria horo rai wama ati twina bururi wa kurora na kuguo no nginya tungimenya atiriri hingo ra turaiga twina bururi wa kurora twenda gwetha mbeca o mundu he haria kuhutio no tutikambie kuorota ati uria no kuhutio nyindi kuhutio na hodi ho bunge rokira ati CDF ni ahutio that means bari gatire ne ba gotiga gutwika popular kuria ground tondu matino no magithie ku launch project twa kwa kairathi rangi na mundu baria mangi mothe koguo kona ta kuri kike giti yake ndarona horo wa bururi rucio ndenda go example ya gutari CDF rira MP atakeheagwo mbia icio andu ta Orengo matura mathuritwo niki an honest question hey de gutari CDF totally mundu ta Orengo ni aturaga acokete Kajwang ni aturaga acokete he andu matura bunge ginya it was obvious uria no ginya recoka agwa gatheti ikandika uria ni agwa reason yari ki mundu ucio ni onekaga at the national level we mubunge you are a national person not a local obvious national level o change way of life of everyone in Kenya not your own people ni okuoneka na ni ugocoka hau ni ho andu amwe macokaga now hau ikonya aria ri nake no ndimurie chase kaisi nyingi cia county ni cia ki county ni kiuria kiega muno na ni ngwenda ikonya acokie no twambe tuwe thimu tugiciragia atiriri Big Four agenda eno turariririo horo wayo maundu maya mana maria mutongoria wa bururi augite nimo megucenjia miturire ya andu kuma haha guthie na mbere ri ni ngima nene gukira kanua yo niguo ndirenda turanie no reke twambe tuwe thimu itu ya mbere no thi na mbere na gutuhurira thimu mwiro ri ndona namba ni ciekirwo hari uguo TV ni kifugo mugwanja inya kifugo 2-1-2-5 kana 6 kana mugwanja kana kifugo mugwanja 3-5 mugwanja 8-8 mugwanja 6 tuwe thimu itu ya mbere. Good morning Kameme TV. Boro boro ate kwa muno horo waku atiriri ni kindu kimwe ndana tuhurira rikira twanwangi na ni ndito Jose kumariro Jose nthengio ni gutuhurira ya kwirigia atiriri urugu ni twenda constitution na faranda very few na kono rikale na maundu maya ma constitution maundu maya ma representation na ni horida aitomora gira fiu matita kwa ikamona kama uteite that is would be the obvious about the card the 2% of our budget is very expensive sasa kana na kati manga imaka ya rate togati wona inyanya seriously ni logistic ile kweo then unataka get 70 billion ukaihinya adwaya gyoze common mwananchi because you are targeting 70 billion, of which you are losing more than 300 or 400 or 600 billion. My friend, this security, we need constitutional referendum in this country. I can tell you. Take we have one problem. Governance, at least we have 8 governors. Representative, I don't want to get you, Sasa. 47 for easy to sort as a senators, MP. This is a mean. Imagine to maintain one MP. Imagine to maintain one governor. Because they are not governors, they are corrupt governors. But Jose Goria kiuria. Julia. No ikirie kura ya referendum hediria tweka hediria twabura. No. Boda mehira no. Gai more than we sure of the living God. That mehira no. Ida started na kanisa. I tell you that you will not want to akwira. I tell you the truth. That guy is so hard. Yoka juri konya kiuria. Olia. Kajuri konya kiuria. Ule bwana ikonyari.
hari jira ni ebuburaga muno na tenderaga njale mu kana maita mbere gatira ga kaumire hari ya flyover wikuru kwa muginya ha matani Kadika na ukora Kiambu na ukora Kiria. Hiyo barabara ya ukitoka Thika uki umerigire Kiria flyover. Kule mutito ile ya mutito. 20 kilometers. Kilometers hare barabara ya aje 20 or 19 kilometers. Ikuwa na mali mamu pio ukora anake kuwira wao no wikira do. Kwe yakamera TV na kamera mara ya ruga no. Niki kana atopuri tu kwa mara kwa ndia ona kwa para ni area ta kula kana area ta government aba representative ana kwa shamu baba ile kunyita na akoro mwana wa ene mudeti nyanga mudeti mriku kana ne mudeti kia bu mwana omwe au leaders wanatetea wananchi para ya kama watakuwa Jose seriously yu para ni baya Jose uwetele ukoraga ati imwana no binyo bibi kigira kido no bibi kigira kido basi para ni baya Jose ndukambaterie ni rucine tene ndugetikire kwambateria makiuri ici ndugetikire ni rucine tene maundu maria twarariria ni mahiu no ndugetikire kwambateria makiuri ni thengio muno ni gutuhurira thimu eke tuwe thimu eke Kameme TV good morning ndumwakoro gura kwana te rucine no muthi gutire na uru na hanini thika kwana atia thika ni kwega thengio ni gutuhurira thimu ni ndugithirie ragaro na ikonyo Thika mutikamake oguo jamu osi Joseph ayukiirwo ri oguo tuyukiirwo oguo niguo kuhana kila mtu korona akohorera thimu hau mu wajikuri no witikie tugakire andu ni ayukira gakikatere botha jamu thinu abuge ne metikire uguo kurathie metikire ma president botha wa rucio no uguo kurara pasino no horo CDF ri ona guo ni metikire ona kono gwe mekite tena makahutia na haha ri to atikodagira ngena muno na mundu wa ngari dagira ngena muno ni ndo amaguta magera huteti hanini odogiri na gukorwo ni misara yao na guo na magiro ni kuhutia odogi wake na guo kunyihanyihia ite icio ko ni uguo cia seneti makaba na manyihanyihio okorwo ni seneti no nai bunge mathia na mbere kuongerera ite cia bunge Koro mena thana bururi witu na mena na wajikuri mahutie to maundu tatu tuothe tugukora thire kana Kenya ni yathi na mbere ukira tikorora mweno mwe na nigetha wajiko agetikira kumira tondu ria kurathie ti kwega aya thengio muno ngura ni ndu wa thimu yaku geithia muno andu athika thank you tuwe thimu ingi Kameme TV hello rikiratha hello gokwirwa atia gutire na uru hanini ko mui uri oguo wega Malindi ko hana atia Malindi tutire na uru twacokia ngatho muno ni gutuhurira thimu bigicokeria muthuri ucio hau gatagati ndagitari ngatho muno thengio ma ni undu wa maoni make na ni araria maundu ma bata muno tondu mbeca icio cia CDF ciagirire cia mbeca ihutio nigetha citũrutĩrie mathirĩ macio na hau ahutia ũhoro wa corruption na katiba itu nĩ tũhinyĩrĩrie tondũ atongoria nĩ maingĩire mũno aya thengio muno komu okay ndacokia geithia muno andu wa Malindi twacokia ngatho muno ni thengio muno ni gutuhurira thimu namba ni kifungo mugwanja inya kifungo 2 kana 6 kana 7 kana kifungo mugwanja 3 mugwanja inyanya mugwanja 6 ndio kana hihi twina message cigana tungikorwo tugithoma kuma kuria Facebook na SMS namba ni 2 thie na mbere na gutwandikira message icio nigetha tukorwo tukirora kana hihi maundu mari urakorwo ukiuga ni tugwitikanira namo ndira turore horo wigie big four agenda thini wa thirikari kana thini wa budget ile turakorirwo tugithoma ya 2018 2019 iraheirwo bilioni 400 iyo ni ngimana ne gukira kanua dijuga ne ngimana ne gukira kanua are bebere ya bejuga ne do ajose ucio wa bateretie makiriro skari ciothe farfara yo arari horo is a genuine concern farfara ndia fatara guthondekwo na farfara yo ni national government na nginya ira ritare kunene ndeigura gavana keri horo wayo tiragiria kolombina kwa president uria farfara yo igota guthondekwo to ni farfara very important ire yumete thika igathi flyover farfara yo jikorwo yakitwo ne nyihagia mithire muno tondu ndurafatara gukana rimuru kana gukana ire firiga thothie thika urafatara kugera farfara yo na ungicoka nyingi farfara yo
tunyitharie na bara ingĩ cirenda gwakwo cingĩrĩte rari thĩinĩ cihutie barabara ĩyo ĩngĩ nĩ kũhũthia maũndũ maingĩ mũno koguo Jose nĩ amenye concern yake nĩ genuine na ũhoro ũcio nĩ ũrarorwo njuge the big four agenda ũngĩrora big four agenda no tarĩrio wega ũrĩa bũrũri wendaga gwĩka ũhoro ũcio ũngĩhinga nĩ ũhoro wa bata mũno no nĩgetha ũhinge nĩ ũrabatara mbeca o toguo waiga na nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ nĩgetha ũhote to fund the big four agenda maũndũ mau ũragarora igua akiuga haha na maũndũ mau igua akiuga haha nĩ maũndũ mangĩhotekeka gwĩkĩka na ihinda inini o tũrĩa tũngĩhota nĩgetha tũhote kũhonokia mbeca njiganu cia gwĩka maũndũ mau na thirikari ĩno ĩhote kũhingia kĩoneki kĩao koguo ti njima nene gũkĩra kanua korwo no twĩtĩkĩre kũnyihia mahũthĩro maitũ korwo no twĩtĩkĩre kũhororukia nda tutige ũhoro wa maũndũ maingĩ na mĩnyonyo mĩingĩ maũndũ maobici-inĩ na maũndũ matangĩtũteithia tũcokanĩrie mbeca icio tũcware mĩako-inĩ tũcokanĩrie mbeca icio for example tareke gwĩre ũhoro wa industrialization ũcio nĩ ũhoro ũmakagia mũno atĩ thaa ici ũngĩthiĩ he mũndũ ũranjĩria atĩ he na mũcaina ũrahĩhia mbembe na haha angakario bagiaga tondũ ena kamacini enda ko ga kũhĩhia mbembe karahĩhia mbembe in a minute ĩkahĩa ngoria atĩrĩrĩ cuarĩ bũrũri ũkinyĩte atĩ handũ atĩ rĩu andũ a kũhĩhia mbembe nĩ mekuma China moke mahĩhie mbembe nĩ twetĩkĩrie kũ import indo ciothe nginya anake itũ arĩa mathondekaga indo maũndũ marĩa twathondekaga ithuĩ enyewe nginya rangi ya uniform ya thigari nginya rangi ya uniform so we need to get serious ta get serious nĩ tũgĩga atĩrĩrĩ tũtigwĩtĩkĩria indo ingĩ kuma nja we need to now start gũteithia andũ aitũ kũ produce indo gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ nĩgetha tũhote gũcitũmĩra na andake acio mahote gũteithĩka we need to gũcokia polytechnics citũ polytechnics citũ kũrĩa andũ anake maheagwo skills na makahota gwĩkorwo tarĩ for example na nĩguo tũrenda gwĩka kũrĩa gwitũ Kiambu atĩ maũndũ marĩa mũgĩe na polytechnic imano maũndũ marĩa tũraiga ũhoro wa cost go save mbeca polytechnic mũtrain anake gũthondeka na mbaũ ucoke indo iria ciothe irabatarario nĩ county handũ ha gũthiĩ procure prisons kana procure kũndũ kũngĩ mũcithondeke o inyuĩ kũ polytechnics-inĩ cianyu mũteithie anake acio na mũ reduce cost ya procure na kũruta indo na kũnja na skills icio nĩ cithondekera kũ maũndũ mau nĩ bũrũri ũyũ ũrabatara gwĩka nĩgetha tũhonokie mbeca o tũrĩa tũngĩhoteka cia gwĩka this big four agenda otherwise ti ngima nene gũkĩra kanua nĩ ũndũ ũngĩhotekeka tũngĩaga kũiga nda citũ mbere ndenda ngwĩre atĩrĩrĩ one of the ways ya reduce cost na big four ĩno na no nyende njarie na our president Uhuru no ndirikane bwana Uhuru kĩndũ last year kana nĩ this year wathire NYS ũkĩhingũra kambuni ya NYS atĩ nĩ ĩthondekaga indo roko indo ta uniform na kĩ nĩkĩ gĩatũmire tũthi China tũrehe uniform ya mũthigari kĩũria kĩu heaja eko no ũhote tondũ nĩ njũĩ tabotiga nĩgetha ndũkae kuga rĩrĩ ragaro ndũkae kuga maũndũ unsubstantiated tondũ wahota gũtũma njohwo na niĩ ndĩyendete mũno ndenda kũria atĩrĩrĩ tondũ wĩna information ĩrĩkũ na proof ĩrĩkũ atĩ nyamũ icio irarutirwo China media-inĩ haha ngathĩti-inĩ ciandĩkire atĩa some of these clothes from China nona kĩũria nĩ rĩrĩ and I would kindly request twĩna kambuni igĩrĩ njega kambuni ĩmwe nĩ prisons industry tondũ nĩ thondekaga indo nyingĩ kambuni ya kerĩ nĩ National Youth Service handũ ha kũgũra indo imwe njarĩ ta uniform cia jeshi uniform cia thigari gũthondeka bia na andũ why can't you make them locally first of all secondly bia ici 52 billion turasave why can't we use the same amount to support these agendas one of the agenda na ingĩenda kũria na no njarĩrie thirikari OMP nĩgetha atuĩke MP the lowest budget ya MP during campaign was 20 million 20 million in a campaign I stood as an MP and I can tell you the budget of an MP ni 20 million kuruta indo na ado 20 million the lowest the highest budget of an MP to be comfortable is 50 million if you take 50 million times 379 we are talking about 1.7 trillion these MPs alone can finance this government meaning they don't need development fund money
they can even provide 20 million from their pocket. No ule reke nyambe njoke haria ngiria gigutumite njurie kana big four agenda ni kiria ni gimane ne gukira kanua. Obama araikarire miaka 8 undu uria umwe ikonya ungiririkana uhoro wa Obama ni uriku no ria kiria America uhoro wa healthcare hatire miaka 8 adirire na healthcare for 8 years. Kuna maundu maingi muno akorirwo gika Osama ni akuire na ti Osama wa guku. Osama ni ahurirwo rithathi Bin Laden na maundu mangi agikorwo agika maundu maingi muno. No undu uria Obama alirikanagwo naguo munene muno ni ati ni atigire athondeka uhoro wigi ugima wa mwiri andu othe makorwo makigeria kugia na health insurance. Guku thiini wa Kenya ri tuoete maundu mana tukauga uhoro wa tukauga uhoro cio wa health, tukauga uhoro wa housing, tukauga uhoro wa food security na tukauga uhoro wa industrialization. Macio ni maundu mana mega fiu, maundu maronekana ni maundu meciritio wega muno na maundu mangitwarithia bururi uyu na mbere. No thina witu ikonyare ndukoragwo ni kugeria ku implement maundu mothe hamwe. For instance, constitution ino twaririe uhoro wayo ri tugithura constitution ri no twageririe ku implement yothe hamwe thaisi ni rutorauga in fact ona maundu mamwe reke itucenjie thiini wa katiba ino did make more sense kwamba tutigane na uhoro wa big four tumitue big one ora wikithira atiriri ungerora ndungi compare bururi na kuruta America tondu ungerora ino big four maundu mangi akitwo miaka ta igana mithiru kana miaka 50 mithiru tondu uhoro wa kiruta food security uhoro wa bururi uko ni rehe irio uo mwenyewe ni undu mabururi mamwe na kunja mehereire tene tondu horo wigie ngaragu na heka undu ragaro tukiaria nake haha mbere agwetire kaundu very interesting igati kundu kura guothe kwa mubururi uyu somehow Ngai ni akuhete iria rina ungithie kundu ta Turukana ungithie kundu ta anywhere bururi uyu kundu gwikaire kumu ni hari handu hangima mai Baringo kwina na Baringo ni kuri Lake Baringo. The question would be mai mau tondu Ngai agithondeka kundu kuo kwa gwikumu na kuheiria he hingo njerigete kuona nyamo ya fititwo o Kameme TV ya mundu rimite mugunda kuria Turukana mugunda ena mbembe nyingi muno naki agitumira mai mairia uhoro cio nitugiakite tene ati wa gutigirira ati andu itu nimatiga tuika no math na nimahota gusetu na nimahota gutho mai mau kumatumira kurima uhoro wa food security tungimite tene tutigirari uhoro wa guo riu uhoro wa kindu ta housing that is into maundu basic mundu kuona nyumba kuruta America na mabũrũri mangi uhoro wa nyumba ucio kundu maimire tene housing koguo kiregera tumatũnyitharie maundu maingi tondu ariri maundu maya mamwe ni maundu maria mundu abataraga oro muthenya koguo tutije matigana thutha tutijuga ta America koguo moire uhoro wa health makiutua ati ni agenda ya bũrũri ni tondu ni mehereirie uhoro wa kwihe irio ni mehete na ni mehereirie uhoro no mekete maundu macio na miaka 300 very good ngwenda ngura atiriri koguo ithuĩ riu haria turi no nginya tungikinyukia maundu mame amwe niga tugerie kurora kan tugwika ati but let me tell you something ne ragaro ndio heka undu kana mwamba banore ke ngure undu umwe ni ndu rete naguo na thina wakwa munene muno ni uhoro wa taxation bururi uyu tondu murigo wa igoti utwaririirio andu aria mekuria thi handu aria mekuria iguru let me give you an example hingura tubia mathie thoko na ragaro ni you bear me witness mari hagio ki hingura andu mathie marathi uguo nigetha mendie makomba kirihio ki space iyo ratumira ni yo rihaga rihaciringi 20 muthenya umwe thĩinĩ wa broti ya 50 by 100 day nĩ atumia igana mekuiga hau mekuiga atumia let's say 50 marĩhio mũndũ ciringi 20 icio nĩ mbeca cigana 50 by 50 atumia 50 marĩhio mũndũ kĩbaũ nĩ ngiri ĩmwe in a space ya 50 by 100 haya ũguo wiki ĩmwe nĩ ngiri mũgwanja ũngĩ multiply na mwaka nĩ mbeca nyingĩ mũno no mũndũ wĩna broti ũrarĩhia akite broti hau arihagia 700,000 kana milioni 1 kana 2 rent o mweri same space wathi waro rent ciake cia mwaka ari hasiringi 10,000 no igua ari collectively marihire mbeca kana koguo mundu ure warire hari athi in the long run akorwo muhatiririe no mundu ni gutwaririria murigo wa igoti andu aya mekure iguru nigetha turute mundu uyu kuma 10,000 cia kuri ha akabroti 50 by 100 na akomborithagia milioni 1 ambie kurihaga igana rimwe kuma kwa 10,000 that way ne tukuhota gutwara tax bracket indui macamba maria makona guku makahwa wonaga camba ikaigana rimwe na cia macari gutikindu iriaga ati ni freehold na ndocio nio marathondeka mbeca bilioni
billions of money. So nitubatie kuruta igoti kuma thi turitware iguru. Ragalo point ya kwa nene maundu maya mothe turuga ne big four mothe no de around de mekire handu hamwe agrarian revolution haria twanjirie coke tukarime Mesopotamia ajirie na kurima riria waria wega gutiri bata wa thibitari ona warwara homa body yaku ina hinya wa gwika atia wa kurwa waria wega industrial revolution ni automatic hau no tumire agrarian tugithie industrial revolution waria wega ona bara ni ikuyaka kire ndirageri kuga ni riri ni twanjirie wega na agrarian revolution but twagwireire ngala na kulalu tugitumira bilioni ciga 15 o mwaka kurima make bebe imire ngunia milioni 35 hau niho twanjirie wana wanjirie hau no ti wana ungiuga ati ni twagwa off camera ni tukwaragia na ikonya ni nguga ndara ikonya o handu Kenya ni hakoragwo na reki wathie kundu ta Wajia na Garissa gutikona reki but water table ikoragwo iha iguru pio na ni twiragwo ati Garissa area na Wajia na Mandera me mai maingi magiran bururi uyu miaka na miaka kogwo kuu no kurimwo toima hau tuthie Githumo mena reki lake na Turukana twathie ha Baringo kwina Bogoria na Andu ginya Indian Ocean gwiraga uyu atiriri ugithi Durban City we Durban Coast we hare uge swim ni wona mafaifo maigirite Indian Ocean thiini mwena wa Durban mako makioya mai ma Indian Ocean magathi magathambio macoka mai make me fresh ma kunywa Mombasa matiaga guko makirira mai kogo agrarian revolution is everything big four ino yothe ginya housing mundu muhunu no ake nyumba yake it all goes back to where we started. Kenya is an agricultural nation. Now why the biggest problem now you can see at the other day he thamaki iranyitirwa ngako irafutha iroka wana Nairobi kana Kenya sirio ne andu ciumete China. You saw them in the paper. Was it yesterday's paper, something like that. Nona riu thamaki iyo irauma China ya gwika atia ni thamaki cia Lake Victoria kana ni undu ni twatu reke one word kana ni undu ni twatunyirwo kindu gitagwo kira ni mu Uganda migingo ndona Museveni eromite kinia kiuga migingo ni yake ketuthome message iria utumite kuria Facebook na Twitter na kuria kungi na SMS twanjiririe na mundu ugwitwo Penina Muthoni kuma Ndugamano akauga aria marihagwo mbeca nyingi ni ciruta besa ginya ni cirutagwo kuo iji aya abunge metekire kuri haigoti inene gukira Wanjiku niguo makihonokie besa icio cia maguta ucio niguo woni wa mundu ugwitwo Penina arauga andu aria marihagwo besa nyingi marihio igoti inene Bruno nake akauga kwena kundu kuingi muno besa cingirutwo ta thirikari no irenge mishara ya aruti ao a wira hamwe na iturwa imwe thirikari ni itari na bata ininwo maundu maya maikeno ta ngari nene njohi refreshments na other luxury things ni iguthwo igoti inene biu Uhuru ni ugite uhoro endelea finance minister ni introducete austerity measures na kiuga ginya ngari iria ciri huthagirwo no riu tuonaga matiangi mahuthagira ngari cihana atia Bruno akauga kwina ucio ni Bruno ni akiuga kwina kundu kungi muno kungirutwo igoti tuthie message iyo ingi James Igoge nake akauga ni matinie CDF kia hinya ni tutigithirie mukoroko ucio menaguo ona mishara ya abunge Uhuru ni amarenge nginyagia ikinye 300 flat na ithuĩ tutigae kumeta harambe Mirenya Njega nake akauga thirikari ino ina andu aingi muno na nge tutimenyaga ni awira uriku ni wira uriku marutaga nie woni wakwa andu ni manyihanyihio niguo thirikari yone mbeca nie hakwa ndionaga bata wa women rep ndona bata wa wira wa ikonya eta MCA ndauga ikonya ega MCA Joe Mondia akauga uhoro wa thirikari ni muritu ati mekuhuthira 40 billion cia gwaka police post na niguo methereire 70 billion na 16% kai guthiaga atia kiuria kiaga Eunice Githogori ekuria Londiani akauga besa ni iregwo CDF ini
nä irengwo CDF-inä hatirä wä ra irutaga citeithagia society percentage nini muno icio ingä tå timenyaga ithiaga kå. Aya Twitter Gatwesi akauga the problem is not the constitution, the challenge is the implementers. They are not honest and sincere. They are in a rush to make millions through kickbacks. Sione Gatwesi. Mr. G486800726 akauga okorwo abunge nĩ maratũcaĩra nĩ mambe magũithie mĩcara yao na meherie njoherera cia mĩcara yao. Nĩ tũrona no maithori ma kĩng'ang'i nĩmo maratũrĩrĩra. Ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Mr. G4 arauga atĩ ambunge nĩ magũithagũithĩrio mĩcara yao na twehererio maũndũ megwĩtwo allowances. Hĩndĩ ciothe tũkĩarĩrĩria ũhoro wa expenditure na gũkorwo ci igũrũ mũno, na nĩ ndoria kĩũria hau atĩ Uhuru hĩndĩ ĩrĩa arĩ finance minister nĩ arehete austerity measures, yani andũ gũkorwo makĩnyitia mũthiori kidogo. Akauga atĩrĩrĩ, nginya ngari iria cirĩhũthagĩrwo nĩ maminista rĩ citirĩkoragwo cikĩrĩtie CC 1800. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ andũ a Jubilee ikonyarĩ kaĩ gwacokire kaĩ Uhuru atuĩkire president akĩriganĩrwo nĩ maũndũ macio ningĩ tondũ warora matiang'i makari marĩa marathiĩ namo rĩ. Na nĩkĩo njũririe ikonya atĩrĩrĩ, machest kama ya ndĩmonaga maingĩ Kiambu nĩ makĩ kama ko macereirwo thaa ciothe ikonya Kiambu onaga chest kako gavana ndarĩ chest ka ndio twakorwo cia kũndũ kũngĩ onaga igĩgera Kiambu ngĩrĩ bara gũthiĩ kũndũ kũngĩ nĩ gavana wa Kiambu ndĩ mũĩ ona nĩ athiaga ona nĩ ekuaga we mwenyewe ika na gathie maũndũ make atiri muna timeri. No kiuria nĩ atĩrĩrĩ, austerity measures iria mũtongoria wa bũrũri ambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa arĩ finance minister na agĩthing'ĩrĩria mũno maũndũ macio rĩ, gwatuĩkire atuĩka president makĩriganĩra maũndũ macio kana gwathire atĩa? Ngwĩciria nĩ ũndũ wa interest, political interest, mũndũ nĩ athiaga nĩ njuga coba hanini nĩ ũndũ wa mahinda mangĩ na mweke ũngĩ. No ngwĩciria nĩkĩo raigua akiuga atĩrĩrĩ maũndũ maũndũ nginya manjĩkĩka rĩu. Hatũtirĩ na njĩra ĩngĩ. And we must be no nginya tũjũko tuone as a country. Na nini ngwenda tũcokerere matuku meho try namo bwana Garo. Handũ heho Kenyans makinyĩte magetĩkia atĩ bũrũri ũyũ nĩ wao na makambia kũruta wĩra o enyewe. Hingo ĩho mũthigari aranengeragwo mbeca andũ me matatũ-inĩ makaiga ndekũneo 2002. Hingo ĩho Kenyans mambĩtie ku embrace bũrũri ũyũ na makambia kwaka o enyewe. That is where we need to go back. Magicoka magithie makĩya glories ya Kenya makirakara. Nĩngwenda kwĩra rĩu Kenyans nĩ marabatara gwĩka atĩrĩrĩ kuoya bũrũri wao rĩngĩ nĩgetha magatigĩrĩra rĩrĩ atĩ mathiĩ okorwo nĩ kũruta obici o question kĩrĩa gĩtũmire mũndũ agũrwo ngathĩti inya aigĩrwo hau na thikĩrĩrie redio gwake ndio mũcara wake agũre naguo ngathĩti. There is no point ya kũiga ngathĩti handũ hau ũthiĩ ũkoria Kenyans makahota kũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma tondũ maũndũ mau mekagwo ma gũtũmĩra mbeca cia mũingĩ ũru nĩ mamonaga na maitho mao mambie kwĩyũrĩria wenyewe nĩkĩ kĩratũma maũndũ mau mekwo na andũ arĩa mathurirwo na metongoria-inĩ twambe twĩtĩkĩre na ithuĩ atĩ nĩ tũrahitia hingo twatũmĩra mbeca cia mũingĩ ũru twĩtĩkĩre gũ-solve interest citũ twĩtĩkĩre ũguo Nguru wanjĩ kwĩra haha okorwo twathiĩ handũ hamwe mũcamanio ũmwe ithuothe na tũrĩ andũ 10 nĩ tuoe van ĩngĩtũkua twĩ 10 nĩ tũtige na ngari 10 kurumanĩrĩra atĩ tondũ mũndũ nĩ mũndũ haha nĩ mũndũ haha nĩ mũndũ kĩ mũndũ nĩ athiĩ tondũ warĩrĩ ũngĩthiĩ kũndũ ta Rwanda nĩguo ũikaraga matatũ ũguo ũkaigua atĩ mũndũ ũcio mũkũriganĩtie nake nĩ minister wa finance ekumaga hana athiĩ hana tondũ ndũngĩkuona gũthiĩ na matatũ kũndũ ta Australia ũigua atĩ senator wa kũndũ kũna okire wĩra na mũithikiri. Joe Biden nĩ atũrĩte ahũthĩrĩte mũgithi. Make comment yaku ya mũthia nĩgetha tũrĩkie. Njuge bũrũri ũyũ nĩ witũ na no nginya tũũmenyerere na bũrũri ũyũ nĩ witũ nĩ tũmenye ũtirĩ kũndũ tũrathama ithuĩ tũthiĩ koguo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ twambie gwĩciria ithuĩ ũrĩa tũngĩka nĩgetha rũciũ rwitũ rũgakorwo rwĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ tondũ ciana iria tũragĩa ciĩna rũciũ tũrabatara kũmenyerera na andũ a Kiambu ndĩmere wĩra no tũraruta barabara ya kuma harĩa ũguo Delta gũthiĩ nginyagia GG ndindaje kwĩra ũtũrĩte ũnjĩrĩte nĩ gũthondekwo rĩu reke ngwĩre haha Ikonya ĩyo barabara ndĩragereka rĩu na nĩngwenda o rĩu tondũ nĩ ũgũcoka ũguo ũgĩthiĩ wabici rĩ ngwenda tu ũingĩre na ndũgathiĩ kũraya ũthiĩ nginya harĩa ũguo handũ thukuru wĩtagwo Brainstorm o hau ũguo ũtwarithie ngari yaku hau ndũĩ ndĩhoe ndĩarĩ ona ira ndĩarĩrutie ĩyo ndakwĩra atĩrĩrĩ na nĩguo tũrambirie kwĩrania Kiambu na Ragaro reke twarie ũhoro ũrĩa wama ũhoro wa gũtũra twĩkĩraga barabara maramu mĩaka na mĩaka mũno mũndũ bara tũraria ũhoro wa gũ save mbeca ũnjĩkĩra bara maramu kwa ira next year tũkamĩkĩra rĩngĩ
next year batwana tukamikira rĩngĩ na ikio tũrĩa andũ itũ tiriri ũmĩrĩria mweri ũmwe tu procure ĩkĩrwo rami tutigane na horo wa barabara ĩyo tene na tene tuthie bara ĩngĩ nayo tũmĩoe twĩkĩre rami ũguo koguo nĩ tũgwĩkĩra rami ragarũrĩkia Mũkenya Mũgĩkũyũ harĩa arũmĩte na ũrĩa ũngĩhota gũkĩigua rũthiomi rwa Gĩkũyũ nĩ ngũmwĩra atĩ Kenya ĩno nĩ yanyu. It's time tuoe Kenya itũ tũmĩtware ũrĩa tũkwenda ĩthiĩ. Nĩ tuona ũrĩa Kenya ĩhana na andũ arĩa twathurire. 2022 nĩ ũkĩte either tũcokere mistake ĩyo tũtũre tũrĩrĩte maguta na kĩ kana tũcenjie. Wa mũico nĩ ndĩ wa Kĩambu nĩ ndĩ wa Rũgũrũ kũu Kĩambu nĩ mũciĩ kũu nĩkuo njakaga. Na ikonya niĩ ndĩ mwena wa ũregani wathiĩ ũru no nginya njuge wathiĩ wega no nginya njuge ũru nĩ rĩrĩ tũtiramuona wega nĩ rĩrĩ nĩ tũrute wĩra na mũthuri ũyũ nĩ atirie wĩra nĩ aheo na ragaro nĩ tira TV nĩ atĩ tũraruta wĩra Kĩambu na nĩ atia wĩra nĩgetha mũteithĩrĩrie kũruta wĩra. Thank you mũno ragaro handshake ĩno man nĩ ĩcoke Kĩambu nĩ itakĩgeithĩtio nĩ mũndũ na mwĩre na nĩ twagũtũma kwĩ mũthuri ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga bwana ragaro tondũ nĩ muonanaga nake na mũkamwarĩria na ũmwĩre a Kenya nĩ mararĩra na njĩra nene mũno makoria kaĩ athire kũ tondũ Raila niwe watũtetagĩra maũndũ maya Raila niwe waregaga twaigua Eurobond nĩ yaiywo twaigua NYS nĩ waiywo twaroraga Raila Odinga igũrũ rĩu Raila atuĩkire me gĩtanda kĩmwe na thirikari oi mwĩrei ma nĩ athiĩ atũtetere ongorwo makĩrĩ hamwe na mũnene rĩ nĩ athiĩ atũtetere.